Ihoya ritũ Ngai nĩ atĩ ũtũteithie ũtũnyitĩte na guoko gwaku makĩria mũno rĩrĩa tũgũthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩti tũhote gũtũrĩkania tũtongoretio nĩ kiugo gĩaku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kiugo gĩkĩ tũgũthoma ũmũthĩ gĩtuĩke irio citũ, rwĩga rwa gũtũhũnia, gũtwĩkĩra hinya ona gũtũhe mwerekera thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Wega-inĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya, amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njugire njĩtagwo Mũrathimi na ngwenda o gwĩka o ũndũ mũhũthũ kũmũrathima na ndagĩka itarĩ nyingĩ ndĩmũihũrĩre. Mwakinya kwanyu mĩciĩ andũ mathiĩ magacokie makambĩ mũgathagumĩrie mũciĩ, tiguo? Koguo ngũmũhe ciĩ ciothe hamwe, package ĩtagwo full package. Mwakinya kwanyu nĩ mũgũthiĩ mũgĩe na ihinda rĩa gũthagumia, na nĩ njũĩ Ngai no akũmwĩka wega. Twĩ thĩinĩ wa ihinda interesting thĩinĩ wa thabarĩ ya wĩtĩkio, nĩ gũkorwo twĩ ihinda rĩrĩa twĩtaga rĩa ũru, rĩrĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, rĩrĩa tũrona maũndũ maingĩ marathiĩ mokĩte magĩcenjagia. O rĩrĩa maũndũ macio maroka ũguo, naguo Ũkristiano ũgagĩtuĩka wa itherũ, andũ magatuĩka kuoya Ũkristiano na njĩra ya itherũ rĩingĩ mũno, na tũgatukania Ũkristiano na thĩ. Andũ makaruta thĩ kũrĩa nja, makamĩrehe thĩinĩ wa Ũkristiano, magate wĩtĩkio, magakua maũndũ ma thĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ mena itherũ rĩingĩ mũno na ndini. Na ngwĩciria hau kabere kwĩ hingo twainaga rwĩmbo tũkauga, ona aici Mwathani arogocwo, oragani Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo yatuĩkire ya itherũ. Mwathani arogocwo ĩtuĩkĩte ya kĩ? Ya itherũ. Na nĩkĩo mũndũ wothe ũrenda rĩu kwĩgocithia, kwĩyaka, maũndũ ma thĩ, nĩaroya kĩrĩkanĩro agagĩtũmĩra nĩguo ahote gũkinyanĩria matanya make thĩinĩ wa mũtũrĩre. No ũmũthĩ nĩngwenda kwaria na njĩra hũthũ, ngĩarĩria andũ othe arĩa me thĩinĩ wa kanitha ũyũ, o na arĩa mangĩtũthikĩrĩria kũrĩa guothe mangĩtũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ, na makĩria mũno atumia arĩa moya mĩhĩtwa ũmũthĩ nĩguo mamenye kũrĩa mathiĩte. Nĩ tondũ nĩ mohwo gĩtambaya, na ingĩ nĩ marerirĩria itambaya ici nĩguo ituĩke ta ihũa rĩa gũkĩkĩrwo mũtwe, magagĩkenaga magĩtanio na arĩa angĩ, no makaga kũririkana nĩ moire mĩhĩtwa, na ũhoro ũcio ũgagĩtuĩka ũhoro mũritũ, tondũ aingĩ nĩ mararĩo nĩ mĩhĩtwa ĩyo, ĩgakĩmanina magathira. Ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ mũthure na mũndũ wa goro. Mũndũ kĩ? Mũndũ mũthure na mũndũ wa kĩ? Wa goro. Nĩ twathoma maandĩko thĩinĩ wa mbuku ya Thamaki wa, ya, wa mbere, Thamaki ya mbere 17, na twathoma ũhoro wa mũtumia Mũsarefathi, na nĩ njũĩ nĩ rũgano twanathoma kaingĩ mũno, no nĩ ngwenda twĩrute maũndũ manini mũno ma mũndũ ũcio mũthure na mũndũ ũcio wa goro ũrĩa tũkwaria ũhoro wake. Thĩinĩ wa itũũra rĩa kũrĩa Samaria na kũrĩa Ayahudi makoragwo, nĩ gwakoragwo na anabii, na Ayahudi nĩ matũũrĩte matongoretio nĩ anabii o na athamaki, na mũthamaki oro wothe nĩ akoragwo na mũnabii wake. Na hingo ĩmwe nĩ kwagĩire na mũthamaki wetagwo Ahabu. Na Ahabu rĩrĩa aathamakaga, Kĩrĩkanĩro kiugaga aarĩ na mũtumia warĩ wa mũthemba warĩ ho. Ta ũcio, ũcio waku anga nĩ mwega. Waku ahana atĩa? Mũtumia wa Ahabu etagwo atĩa? Jezebeli. Jezebeli rĩ, arĩ mũtumia warĩ na igweta rĩũru, arĩ mũtumia warĩ na morũrũ maingĩ mũno, makĩria mũno erekeirie harĩ ndungata ya Ngai yetagwo Elija. Nĩ tondũ Jezebeli ndetĩkĩtie thĩinĩ wa ũthamaki wa mũthuri wake ũrĩa atongoragia, nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na kamũthuri kangĩ kangĩinia gũtũ. Koguo Jezebeli angĩonire kamũndũ karagĩa igweta, amĩkaga ciugo nĩ geka atĩa? Nĩ kahihinywo gathira. Rĩu nĩ gwakĩgĩire na ũmwe waitĩrĩirio maguta wetagwo Elija Mũtishibite, wekĩraga nguo cia rũa rwa kĩ? Rwa ngamĩra. Na harĩ ngumo nene mũno tondũ nĩ maragia na Ngai na auga maũndũ makahinga. Na ũhoro ũcio ũgĩtura Jezebeli mũno, na agĩtua itua nĩ akũũraga anabii othe. Na akĩambia kũmoraga arĩa Elija oĩ magĩkua, agakĩmenyaga mũnabii mũna nĩ arakuire, mũnabii mũna nĩ arakuire, mũnabii mũna nĩ arakuire. Agĩkĩgwa maru-inĩ mbere ya Ngai akĩmwĩra, rĩu nani njũraga, tondũ nĩ othe nĩ moragĩtwo na Jezebeli nĩ niĩ areka atĩa? Aracaria rĩu anjũrage. No Ngai akĩmwĩra, mũndũ wa Ngai ndũkamake, wĩ mũndũ wakwa. Tondũ kĩ? Nĩ ndĩtigĩirie andũ 7,000 arĩa matarĩ marinamĩrĩra kĩ? Mĩhianano. Bwana asifiwe. Jezebeli akirĩte ũguo akĩigua njamba ĩno ĩgwĩtwo mũnabii Elija nĩ aruta ũnabii ũngĩ auga atĩrĩ, kahinda ka mĩaka 3.5 gũtikũgĩa mbura. Nĩ kũrĩ anabii ega mũno maragia maũndũ marĩa maritũ, materaga andũ nĩ makũrathimwo na ng'ombe na mbia na mbũri, mameraga ũndũ ũrĩa wĩ wa ma. Akiuga thĩinĩ wa itũũra nĩ gũkũgĩa ng'aragu nene. Na agĩcoka akĩmenya rĩu tondũ nĩ atangatha ũguo rĩ, kahinda gake ga gũkua nĩ gakinya. Agĩkĩrwo wĩthare ũthiĩ. Nake agĩkiumagara agĩthiĩ handũ karũĩ-inĩ. E karũĩ-inĩ kau mahuru magĩtũmwo moka marehe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa mũndũ mũthure na mũndũ wa kĩ? Wa goro. Arĩ karũĩ-inĩ kau mahuru makĩrehe indo, makĩrehe indo, makĩrehe indo, no karũĩ gakĩhwa. Bwana asifiwe. Elijah akĩrwo na mũgambo rĩu umagara ũthiĩ harĩ mũtumia wa ndigwa wĩ thĩinĩ wa itũũra, ũthiĩ kuo na nĩngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka kuo. Agĩgĩthiĩ kuo kwa mũtumia wa ndigwa, nĩho twathomerwo. Akinya kuo agĩkora mũtumia mũthure na mũtumia wa goro e wĩra-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Korwo arĩ mũ PCMF angaugĩte akiniita nitafanya nini? Anjĩta nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngwĩtĩka kana nĩ anjĩtĩte na ngetĩka nĩ wĩra wake ndĩreka atĩa? Ndĩraruta. Praise the Lord. Akinya hau rĩ, makĩgeithanĩra mũtumia, na tondũ nĩ amenyerete kũnyua maĩ karũĩ-inĩ, no maĩ nĩ mekire atĩa? Kĩndũ kĩrĩa ambire kũhoya nĩ maĩ ma kũnyua. Nĩ maandĩko maugaga mũndũ ũrĩa ũkundagia ũngĩtũma nĩ ageka atĩa? Nĩ agakundio. Mũtumia ũcio nĩ amenyete kaũndũ kau, akĩguthũka na ihenya mũno gũthiĩ kũgĩra maĩ ma kũnyua. O ta ũrĩa aingĩ aitũ tũrĩ na ũhũthũ wa gũteng'era indo iria itarĩ na thogora kũheana. Bwana asifiwe. Mũndũ mũthure na mũndũ wa goro ndaheanaga o tũmaĩ. Ĩra ũcio mwĩ nake, mũndũ mũthure na wa goro ndaheanaga o tũmaĩ. Tondũ aingĩ aitũ nĩ tũkoretwo twĩna ũhũthũ wa kũheana indo iria itarĩ na kĩ? Iria itarĩ na thogora. Iria itaragĩa na thogora, hatirĩ na kwĩheani wĩho wa kũigua ngoro yaku nĩ yacaya. Mũtumia agĩthiĩ na nyũmba na tũkũ twake nĩguo arehere mũnabii tũmaĩ. Mũnabii akĩmwĩra, na ndaigua mũgambo wauga wambe wĩke atĩa? Wathiĩ ũnjũkĩre na kĩ? Ũndugĩre kamũgate. Mũtumia akĩhũgũra. Akĩrora ndungata ya Ngai, akĩmĩra, mũthuri ũyũ, tũmaĩ ndanaheana ũhoro na mũnini, athire na ihenya kũrehe kĩ, no mũgate ũrĩa wĩna thogora. Akĩambia karũgano o ta karĩa ũkoragwo nako wakinya nĩ kwĩrutĩra ũhoro-inĩ wa kĩ, tondũ ũhoro wa Ngai andũ nĩ maũhũthĩtie mũno, nĩ maraheana tũmaĩ, ũtungata ũrĩa ũtarĩ na thogora. Ĩ ũtungata wa kuohwo gĩtambaya, mũtumia ũcio ndakoneka rĩngĩ, tiga mbica ĩrĩa ahũrwo haha ĩrĩririkanagia andũ arĩ na gĩtambaya ohirwo, ndarĩ na ũndũ ũngĩ ageka atĩa. We nĩ wa tũmaĩ tũu, ndarĩ thĩna natuo, ndarĩ thĩna na kĩ. Ona haha no ũkorwo harĩ maikarĩte mĩaka mĩingĩ matarĩ mekĩrwo mbanji, tondũ nĩ ekĩrirwo kĩ gĩtambaya. Nacio gwakwa niĩ nĩ ndĩmeraga macokie itambaya makinya meka ĩrĩ ho, tondũ ũngĩtũrwo na gĩtambaya nĩ tugaga nĩ retarded milestone kana deterred milestone. Kana kau gatirakũra, nĩ gakwenda gacokio thibitarĩ karorwo nĩ kĩ kĩũru. Mũtumia akĩheana tũrũgano, akiuga aca mũndũ ona tondũ gĩũkire maĩ ndiuma na thĩna namo, no mũtu ũrĩa ũtigarĩte nĩ wona nĩ tũgũrogotaga tũkũ, ndĩrenda tuthiĩ nduge kamũgate tũrĩe na kĩhĩ gĩakwa. Twĩke atĩa? Ũngĩkorwo no gũkua ũrakua rĩ, ndũhe mũndũ ũrĩa ũtarenda gũkua arĩe, we ũkue ũtarĩte. Mũtumia ũyũ endaga gũkua nĩkĩ ahũniĩ? Andũ aingĩ marenda gũkua mekĩte atĩa? Manyitĩrĩire hinya ũrĩa mahetwo, matirenda kũũtũmĩra. Ũhoti ũrĩa wĩnaguo ndũrenda kũũtũmĩra, ũrenda ũtũmĩre the least. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio mwĩnake, ndũgakue ũhũniĩ, nenganĩra ũhoti ũrĩa wĩna kĩ, ũhoti ũrĩa Ngai akũhete, ũtũmĩre wega, wĩtĩkĩre kũũrutithia wĩra, tondũ wĩ mũthure na ũrĩ wa goro. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ hihi no korwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kwĩna andũ matũrĩte kanitha mĩaka mĩingĩ, na hihi kĩrĩa manaruta kĩnene mũno mĩciĩ-inĩ yao, kana wĩhothi wao ũrĩa mũnene mũno, ĩ wĩhothi ũrĩa mũnene mũno matingĩũririkana, tondũ ũngĩkona mũndũ ũtararirikana wĩhothi wake, ũmenye mũndũ ũcio aheanaga o tũmaĩ. Ũrĩa warutĩire ũkaigua ta ũgũturwo ngoro-inĩ yaku, Catherine, ũkaigua ta ũraturwo, ũkaigua ta ũraturwo ũguo, ũkaiguaga na tiga no harĩa ĩno ng'ombe ndingĩameneana kanitha-inĩ, ndegwa ĩno ndĩmĩendete mũno, mathaa maya ndingĩamaneana kanitha-inĩ, tondũ nĩrĩo nduka yakwa yendagia mũno, na nĩrĩo tũrĩa tũthiĩ ũcirika. Haha kũrĩ andũ matangĩhinga nduka, matangĩhinga thoko ciao. Haha harĩ andũ matangĩtiga ageni nyũmba mũthenya wa Sunday, kana mamere moke kanitha nao. Magaragaragia kĩ cabaci, ndĩna ageni gwakwa, ndĩna kĩ, ndĩna ageni gwakwa, ndĩna ageni, tũrĩe tũkue. We Ngai eterera kĩ, tondũ ici nĩ ciakwa na mwana wakwa. Twĩke atĩa? Mwĩre we ndũroneka ta ũrĩ mũthure na ndũroneka ta ũrĩ wa goro. Ndũmwĩre ũguo, mwĩre we ndũroneka ta ũrĩ mũthure na ndũroneka ta ũrĩ wa goro. Ũngĩkorwo gwaku he maũndũ mangĩgiria ũthiĩ ũtungata-inĩ, atimia arĩa moya mĩhĩtwa mauga nĩ marĩkĩragĩra maũndũ ma kĩ ma Ngai mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mo, no tũtũ maĩ, mwĩre ona kamũtu karĩa gatigaru kanini nenganĩra. Ndũndeithie kũhunjia, ruga cabaci, wĩna wĩra wa kũruta, tũrugĩre tũrĩe na tũnyue. Ruta indo ciaku icio ũrona tarĩ cio cia mũico. Bwana apewe sifa. Nake mũtumia ũcio rĩ, rĩrĩa amenyire ũguũria ũrĩa wĩho atĩ anengerana kamũtu kau aruga ndigithũ yake na karĩa kĩraga kamũtu, maandĩko maugĩte mũtu wake ona maguta make matigeka atĩa. Ririkana Ngai ũcio nĩwe ũhũithirie karũĩ. Nĩ ngwenda ũgĩe na ũguũrio haha. Ngai ndangĩatũmire Elija atũre kĩ karũĩ-inĩ, ndangĩatũmire atũre karũĩ-inĩ, no akĩniaria karũĩ agĩũka gwĩtũma maguta, na no korwo karũĩ kau nĩ andũ angĩ matuĩkire a gũteithĩka na hau kĩanda. Ngai akiuga gaka rĩ, tondũ ndĩrendaga gateithie ndungata ĩno rĩ, reke thiĩ gateithio nĩ mũtumia ũrĩa ũroneka itũũra-inĩ ta atarĩ wa bata. Thwĩra ũcio mwĩnake ndĩ wa bata niĩ. Mwĩre I am a person of honor. Ndũmwĩre ndĩ wa goro. Andũ a goro. Andũ a kũheo gĩtĩo. Mũtumia akĩheo gĩtĩo atuĩke wa gũtũria ndungata ya Ngai kahinda ka ng'aragu gothe, na maguta matiathirire rĩngĩ, na mũtu ndwekire atĩa? Ndwathirire. Ndiũĩ kana we nĩ ũthurĩtwo na ndiũĩ kana we wĩ wa goro. Mũtumia ũyũ agĩthurwo na agĩtuo wa goro, athomagwo nĩ njiarwa na njiarwa nĩ tondũ wa ũrĩa ekire. Bwana asifiwe. We ũkaririkanagwo na kĩ, kana ũkaririkanagwo ona mbica ĩrĩa twahũra haha, na mũtungatĩri nĩ ahĩtie tondũ nĩ angĩatũma ihũrwo nyingaingĩ ithiĩ social media-inĩ, tondũ andũ aingĩ makaririkanaga 7 years ago nĩ irehaga Facebook ĩkauga 7 years ago, ĩgacoka ũria now. Ĩngĩgakũria nao thutha wa mĩaka mũgwanja rĩ, we ũkauga nĩ kĩĩ wĩkĩte na gĩtambaya kĩu wĩyohete mũtwe? We ũkauga nĩ kĩĩ wĩkĩte na ũhonokio ũrĩa wamũkĩrire rĩrĩa wetĩkirie Jesu Kristo ta mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku? Ona ũira mũtagĩtũragia andũ a Ngai. Nĩ ũrona ũcio mwĩnake ta atũragia ũira? Mũcemanagia mũkerana atĩa? Sasa wakia wa wakia maitũ wakia ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Mũkaingĩra cia wa Mũnyoro, mũkaingĩra cia Kasongo, ũhoro ũgeka atĩa? Tondũ nĩ twatuĩkire a kũraria ũhoro wa Ũkristiano, tũtirerutĩra ithuĩ ta igongona rĩ muoyo. Nĩ twariganĩirwo ithuĩ nĩ tũthurĩtwo na tũgekĩrwo rũri tũrĩ Akristiano. Mwathani arogocwo. Rĩu tũkĩrĩ na andũ aingĩ makĩrĩ o kuo ĩ, no matirĩ na kĩ? Matirĩ njĩra-inĩ ya gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Magetukania na maũndũ maingĩ. Ma mama mũtumia ũyũ korwo ndarĩ mũthure na korwo ndarĩ wa goro, angĩonete tona mũthuri Elijah ndangĩatoborire, angĩambire gwĩtwo ithe wa kĩ? Korwo okĩte gwaku hihi nĩ angĩahonokete kana ũngĩamwĩrĩte rĩu gũkũ ndũkuma. Ũtungata waku nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Kana ũngĩaugire nĩ wagwĩra? Na nĩũĩ atumia nĩ mendete andũ arĩa me ngumo. Rĩu Elija akĩrĩ mũndũ wĩna ngumo nene, mũndũ maraticana na mũthamaki wa bũrũri, akĩrĩ mũndũ mũnini. Ĩĩ, ũkĩiguĩte atĩ nowe wagĩũka gwaku na ndũkĩrĩ na mũndũ. No mũtumia ũyũ akĩmenya ĩno nĩ ndungata ya Ngai, nĩ ihinda rĩa ũtungata, ti ihinda rĩa maũndũ ma kĩ. Ndũkĩire ũcio mũrigainĩ tuĩke ta mũtumia ũyũ Mũsarefathi. Tiga ndeto nyingĩ, mwe tiga ndeto nyingĩ. Bwana asifiwe. Rerai. Mũndũ ũgwĩtwo Timotheo akĩrora kĩmwana gĩake kana mwana wake wa kĩroho na agĩcokia ngatho mũno nĩ gũkorwo nĩonire mĩthiĩre yake nĩĩrũngĩrĩire, na agĩcoka agĩtuĩka wa kũnyitithania mĩthiĩre ya Timotheo na kĩhumo gĩake. Ĩra mũndũ kĩhumo. Kĩhumo nĩ kĩratũma maũndũ maikare ũrĩa mahana ũmũthĩ. Rĩrĩa ndĩrona maũndũ makĩhĩngĩcana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndira blame andũ arĩa me na mĩtugo ĩyo. Ndĩra blame harĩa maumĩte. Bwana asifiwe. Atumia erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Eunice, nyina Timotheo o hamwe nau Loisi arĩa marĩ nyina na cũcũwe wa Timotheo. Onakorwo ithe nĩ agwetetwo ndekire maũndũ maingĩ, arĩ Mũyunani, no arĩ busy tondũ arĩ mũndũ wa biacara, ndaonekaga kaingĩ. Na athuri, mũtigatuĩke a kwaga mũno mĩciĩ, rorai ciana. Atimia matigĩrwo ciana nĩ marerire wega. Timotheo akiumĩra arĩ ndungata yarĩ ya goro, agĩthurwo na agĩtuo wa goro. Bwana asifiwe. Ĩra ũcio mwĩnake wĩna wĩra ũngĩ wa kũrera. We kĩrĩa ũrerete rĩ, kĩhana atĩa? Rĩrĩa mũtungatĩri akũbatithania haha rĩ, atwĩraga tũrũgame ithuothe nĩguo agatũria kĩũria, inyuĩ na inyuĩ rĩ, ta kanitha wa Mwathani rĩ, inyuĩ Akristiano rĩ, nĩ mũkuga na ma atĩ twana tũtũ na tũrĩa tũngĩ twĩ kũu kwanyu nĩ mũrĩkaga atĩa? Mĩtũrĩre yanyu na mĩkĩre yanyu ya maũndũ na mĩarĩrie yanyu nĩ ĩgũtũma tũrũngĩrĩre. Rĩu tiga tũtũ tũngĩ twĩ kwanyu matũũra-inĩ, ona twitũ twitũ tũtirarora, nĩ twatiganire natuo. Ndĩrathire handũ ndĩrakora kana ke grade ona ti grade 1, anga nĩ PP2, ke boarding, tondũ rika rĩrĩ rĩho rĩu rĩtirenda ũhoro wa gwĩka atĩa, wa kũrera. Matirenda ũhoro wa kũrera, na twaga kũrera ũma ũma tũtikagĩa na andũ magakorwo mena hinya wa gũtũteithia na andũ makarũgama kĩgongona-inĩ nĩguo meke atĩa, mateithie wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Mũgũthondeka academic giants mũkuria cikũihũra gũkũ marimũ ma gĩthomo, andũ athomu beragwo nĩ macĩra ma gĩthomo, no mĩtugo ha hatirĩ. Na wakorwo gwĩ kĩndũ kĩũru nĩ any philosophy without godness, bure kabisa. Ona ũngĩthoma ũthome ũkinye kũ, na ũmenye na ũgĩe na ũgĩ mũnene mũno, wage ũngai thĩinĩ waku, ayai, ndũkĩre ũcio mwĩ nake no tũhũ mũtheri. Rekei twĩtĩkĩre kũrera, tũrere. Nĩ tuoya mĩhĩtwa haha, atimia arĩa moya mĩhĩtwa ndaigua mauga na ũngĩkorwo we bwana ndaigua nĩ ũramerĩte methe andũ a kũrũmĩrĩra, ũngĩkorwo matinahota gwetha rĩrĩa mararĩ thukuru, rĩu mora itambaya ma ndũgeterere marehe, no metirie mũciari aya, tondũ ũhoro wa kũrera nĩ ũhoro mũritũ, ũrenda mũndũ mũthure na mũndũ wa goro. Bwana asifiwe. Ti mũndũ oro ũguo ũngĩhota kũrera. Loisi na Eunice nĩ merutanĩirie kũrera na makĩrera mwanake warutire wĩra mũnene mũno wĩtagwo Timotheo. We ũrerete kĩ? Haha hena andũ mena mĩaka 30 kuma rĩrĩa mahonokire, no ndũngĩmũria, ũngĩmwĩra onanie kĩrĩa wĩra ũrĩa arutĩte no kuma ahonokire, ndangĩkuonia kaũndũ na karĩkũ. Kĩrĩa arĩ nakĩo no kugaga ndĩ mũkristiano wa kanitha wa kĩ wa Karura. Ĩ kana mwarĩ wa ithe witũ ũyũ umĩte na harĩa haretwo hetirwo Madoya, atĩ kĩrĩa arauga we no atĩrĩ, ndĩ mũkristiano wa kĩ wa Madoya, no gũtirĩ kũrera tũhotete gwĩka atĩa, kũrera. No kristiano nĩ ũcenjetio, tondũ andũ aingĩ rĩu kĩrĩa mararaha ũhoro wakĩo nĩ achievements, personal achievements, kĩrĩa wĩyoneire, kĩrĩa wĩrogoteire. Ngai nĩ andeithĩtie mũno, nĩ ndĩrakire nyũmba, nĩ ndĩragũrire mburoti, nĩ ndĩrekire. Ngai nĩ we ndinauga mũtikagĩe mĩgũnda, ndinauga mũtikagĩe ngari njega, ndinauga mũtigeke atĩa, no rekei tũrere. Na ũkamenya ũguo rĩrĩa ũkaigua hathomwo harĩa, rĩrĩa mathoma eulogy ya mũndũ ũrĩa ũgakorwo ũthiĩte mathiko make, mauge nĩ aratigire mũtumia kana mũthuri na ciana na tũcũcũ. Na mũno kũigua mũthuri kana mũtumia na ciana, hatiĩragwo nĩ aratigire mĩgũnda. Kĩrĩa ũgatigara nĩ- kĩrĩa ũgatigia nĩ kĩ? Ĩra ũcio ũrigainie nake hau nĩ kĩrĩa ũrerete. Mwĩre tuĩka mũndũ mũthure na wa goro, no ũrere andũ nĩguo mageka atĩa? Magatwarithia ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Ĩni. Na andũ a kwaya mũtigakĩrage andũ matingĩhota kũina wega. Andũ a praise and worship mũtikage kũrera, tondũ mathĩna nĩ maingĩ mũno. Ona guild kũrĩ maragirio, rĩngĩ akoneka ũyũ nĩ agũtũgia, twauga tũrute ciringi 50, arĩrehaga 10, ũcio tũtikũmwenda hakuhĩ na ithuĩ. Tũgakĩgĩa na irathi, tũtirarera, rekei tũrere na twĩtĩkĩre andũ othe marute kĩ? Wĩra ũcio mwĩ nake, reke andũ marute wĩra. Ũkai mũthomithagio atĩa inyuĩ? Mũthomithagio atĩa inyuĩ? Mũrutani ũrĩa uma haha augire twĩ cukuru gũkũ, ĩtiguo? Nĩ athire? Nĩ athire, njiguire agũthiaga handũ hangĩ. Twĩ kĩ? Twĩ cukuru. Rĩrĩa mwĩ cukuru rĩ, andũ nĩ mekaga group discussion. Mũkĩaria kũu kwanyu nĩ mũririkanagia atĩ Ngai augĩte nĩ arĩtũmagĩra hiũ iria nduhu gũconithia iria njũgĩ. Nĩ mwanaigua ũguo? Kana mũtirĩ mwaigua? Mũrĩ mwaigua? Na nĩkĩ ici nduhu mũtarenda irute wĩra? Mũtinengere mwene na nĩekũruta wĩra nacio. Inyuĩ nĩkĩ kĩratũma mũtuĩke mĩhĩnga? Mũtirenda kũrera. Koneka ta konja gageka atĩa? Bwana asifiwe. Ona ngĩũĩ, ona tondũ muohwo itambaya ũmũthĩ, ngwatanĩro, we nĩwe ũgakorwo ũrĩ wa mbere kuga ũcio atagĩũkaga ngwatanĩro tũtigũthiĩ gwake, tondũ mũtirenda gwĩka atĩa? Kũrera. Tondũ we ndũthurĩtwo na ndũrĩ wa goro. Mũndũ mũthure na wa goro nĩoĩ thogora wa gũthiĩ gũcaria ng'ondu ĩrĩa ĩmwe ĩkĩte atĩa? Yũrĩte. Tondũ kaba mwage gũthiĩ kwa Eroda mahoya, no mũthiĩ kwa mũcirika ũcio ũtokaga mahoya mũkamũcarie. Bwana asifiwe. Andũ maranjĩrire marenda gũka gwakwa mahoya, ndĩramwĩra, ndĩramoria nĩ mũthiũrũrũkĩte gwa cirika othe mũgĩũka kwa mũtungatĩri, tondũ kwa mũtungatĩri mokaga kwanja ingaingĩ, matitĩraga kwanja atimia rĩu mohwo itambaya ũũ mwaka ũroka magathiĩ stadium tondũ magakorwo makĩrĩa ingaingĩ rĩu. No wamera moke branch rĩrĩa twĩna kĩũngano kĩa mweri, makagĩa na ciĩgwatio nyingĩ mũno. Rũri ũcio mwĩ nake, we ka ũtathurĩtwo, na wakorwo nĩ ũthurĩtwo, korĩ ũtarĩ wa goro, ko ũtarĩ na thogora. Arĩa matarĩ thogora rĩ, wagwĩtwo rĩ, acio nĩo maiguaga ndigũthiĩ tondũ ndĩna makwa. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũhonoka biũ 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 biũ? Ĩĩ, nĩguo mũtigagĩtindaga mũkiuga ng'ania tũraga ona gakuo kamwe. Ona Elijah ũyũ twathoma ũhoro wake atũraga na gakuo kĩ? Ona Johana arĩ ona kĩ? No nĩ atũmĩrirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. No nginya twĩtĩkĩre cukuru ũyũ tũrathoma tũcenjie mwĩcirĩrie witũ, na nĩguo tũtikajaji andũ na ũrĩa tũramona, tũmenye thĩinĩ wao rĩ kwĩna kĩndũ kĩa goro na kĩndũ kĩna thogora mũnene na kĩndũ kĩa bata. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwaga gwĩka ũguo no mũrĩarĩrio nĩ kabunda, kamũrie nĩ kũ ũrenda gũthiĩ, kũu ũrathiĩ tondũ mũikarĩire tũbunda mwerekeire kũrĩa mbara mwathiaga. Kabunda no karĩka atĩa? No karĩaria. Haleluya. Tũrũgamei. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, Nĩngwenda ũngwate guoko gwakwa ndũĩ Njĩra na ningĩ na hinya ningĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki. Ungwate guoko Rũĩ rũrĩa waringire tene Ngakonya kũu bũrũri mwega mũno ngagena tene na tene. Mũhonokia, tondũ nĩ ũtwendete nĩkĩo watũrehera kiugo kĩu gĩaku gĩa ithuĩ twĩcũranie tũmenye kana nĩ tũthurĩtwo na kana tũrĩ kĩndũ kĩa goro gĩa thogora. Ũhoro wa ma Ngai ũgĩũka kũrĩ ithuĩ tũikaraga o ũguo ta andũ matarĩ athure. Ithuĩ tũkenagĩra tũmaĩ tũũndũ tũrĩa tũhũthũ, na rĩrĩa kamũtu twerwo tũrehe tũkanegena tũkanuguna tũkaga kũrehe. Tũkwenda kwĩrira mbere yaku Jehova, gũkũria ũtũrekere. Ũhoro wa ma Mwathani nĩ atĩ ithuĩ kwĩna motonga maingĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ, ũgatũhe indo cingĩruta wĩra waku, ũgatũhe kayũ kangĩkũinĩra na kahunjia ũhoro waku, ũgatũhe mahinda na mathaa, ona ũgatũhe connections na network. No ithuĩ twendaga gũkua na kamũtu gaitũ tũtekũrekia. Gĩtũhe roho waku mũtheru Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũkũrugĩre mũgate, nĩgetha tũrekererie indo iria ciothe ũtũhete cigũtungatĩre Mwathani mwega. Reke kiugo gĩaku kĩgĩe handũ ngoro-inĩ citũ, na kĩũria kĩu tworio kĩa goro atĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũhonoka biũ. Ithuĩ tũtiregete Ngai, rĩmwe tũgeragia tũkaremwo tondũ tũthiaga na hinya witũ. But now we want to surrender to you, dear Father. Tũkwenda kũhonoka biũ, tũhonokie biũ o mũndũ rita rĩake, tũhonokie biũ ta kanitha, na nĩgetha ti itherũ tũgũtungatĩre we. Na rĩrĩa ũgacoka, rĩrĩa wĩra witũ ũkaigwo mbere yaku, ũgatwĩra well done my good and faithful servants. Twakĩrekereria harĩ we Baba, tondũ nĩ twataũkwo kũna we are truly chosen, we are truly treasured. Tũrĩ indo cia goro, tũrĩ andũ athure. Tũteithie gũikara ta ũguo. Rathima mũtungatĩri mũrathimi hamwe na famĩlĩ yake, ona parish ĩrĩa atungataga ya South Coast, ona presbytery ya Pwani Kati ĩrĩa atongoragia, na nĩgetha maũndũ macio atwĩra onao mahingie nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Tũikare thĩ. Nĩ hĩndĩ ya iheo.